Rĩu nĩ tũgiagwo mũno na tũkagiĩka mũno rĩrĩa tuona mũndũ ta Ndama agĩtwarithia ngari nene. Ndũbatiĩ kũigua thĩna, wĩra nĩ ũrehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wonaga nyũmba ĩ yake na ndakĩte no mũndũ wa bangi. Kwĩ mũndũ wa bangi wanyitĩtwo nĩ borithi, akĩnyitwo akĩgucia bangi, thigari cikĩmwĩra we nĩ twĩona gwaku na gũkorwo kwĩna ĩngĩ, agĩkĩrwo randiroba maikũrũkĩte akĩona kĩnyũmba kĩa ngoroba ta kĩrĩa gĩa karangu, akĩgũthagũtha borithi akĩmera rũgamai rũgamai rũgamai, kũrĩa nĩkuo gwakwa, kũrĩa nĩkuo gwakwa. Hakiumĩra twana twĩrĩ tũtungu twarĩ na mbagi cia cukuru, kiuga icio nĩ ciana ciakwa, nĩ hĩndĩ irathiĩ cukuru. Gũgĩcoka gũkiuma mũtumia warĩ mũtungu mũthaka mũno hana wa kĩrumba, akiuga ũcio nĩwe nyina wa ciana icio ciauma. Agĩcoka akiuma mũthuri wĩhumbĩte ta mbaria ena briefcase, akĩra borithi ũcio nĩ niĩ. Mũndũ ũrĩa ũkĩona maũndũ me make ona atarutĩte wĩra no mũnyui wa bangi. But a normal person no nginya ũkĩre akarute wĩra na one na one indo ciake na njĩra ya kĩhoto. Praise the name of the Lord. Ta rĩu nduka ĩrĩa ya igũrũ harĩa nĩgetha mendagie spare, magũthondekagĩre thimũ, mone ũtonga na njĩra ya kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndamũhoera inyuothe. Andũ a Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu harĩa mũrakira mwaigua ta ndauga Kamau baba agocwo, ndauga ũ. Bwana Yesu asifiwe. Oya moko maku wega, Jesu ũcio ũkũhonoketie na agakwenda ũmũhũrĩre rũhĩ wega. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngũgoca Ngai ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbere nĩ akũigĩte muoyo. Nĩ kũrĩ andũ matanona muoyo ũyũ, no gatagatĩ ka mabirioni marĩa Ngai atũririe thĩinĩ wa thĩ, ona ũtarĩ mũtongu mũno, ona ũtoĩkaine mũno, tamaka rĩtwa rĩaku, Ngai arĩturanĩra nawe egũtũria muoyo. Praise the name of the Lord. Wa kerĩ, ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ũrĩa ũtariĩ ũmũthĩ, you are not complaining. Praise the name of the Lord. Niĩ njĩtagwo Beni na ndungataga kũrĩa kanitha wa JCM. Eh? Na eh? Atumia me haha marauga ndĩmathekie. Ũngĩona mũtumia agĩkwĩra ũmũthekie, nĩ kũrĩ thĩna gwake. Na rĩu nĩgetha ũgatheka tũcemanie rũciũ thaa inya cio tabarĩra ĩtagwo ihuhũkanio cia kĩ TV ya JCM, nĩ ũgatheka nahota gũgũthekia na mũrũme guo arĩ o gũkũ mũhunjia wene eyũragĩrwo. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mbere nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ, na arĩa mararia haha thutha merwo nĩ ndĩraria. When I'm speaking, if any other voice becomes noise making, tondũ nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ. Rĩrĩa ndamenyire acirika akwa matingĩona mũhothi na matingĩona taithi matarutĩte wĩra, ngĩmenya niĩ nĩ ndĩ empowerga acirika akwa maruta wĩra rĩ, ndĩmatongoretie ndĩmonie kũruta wĩra rĩ, makona kĩndũ makarehe, na niĩ marehe rĩ, marehe o gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, kĩa 7 ngacokeria andũ ngarĩa 3 no kũnegenwo. Acirika aku no manegene marĩa ahũnu. Mũgĩkũyũ angĩhũna nĩkĩ ekaga? Nĩ gũcũga. Ithe tiguo? Na nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ haha ta mũtungatĩri wa Ndama na Mboni, nĩgetha njũke njĩkĩre kĩhoto kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda andũ arĩa meaga Gĩthũrai, tondũ ĩno nĩ crusade ndanyitĩrwo nĩ Ndama o ũguo, ndĩmere ciugo 3 tu cia ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Rĩrĩa thĩ yambagia rĩ, uga ĩ, rĩrĩa thĩ yambagia rĩ, Ngai akĩmenya ere mũndũ maũndũ marĩa magatũma atobore thĩ ĩno amũrehe. Tondũ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, amũigire mũgũnda wa Edeni, na Ngai amũrora ũguo akĩmenya ũyũ ndaga kũmwĩra ũndũ, egũtũra ekĩgũta gũkũ arĩaga matunda maya mothe na nĩ akamanina athiĩ na mbere na kũhũta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Adamu atĩrĩrĩ, nĩ ndakũiga gũkũ thĩ ũrutage wĩra. Are we together? Ũrutage wĩra, na niĩ ndĩ Ngai rĩ, ndarathima wĩra wa moko. Ndĩrenda gũkũhe thiri 3 cia gũtonga, tondũ thiri 3 cia gũtonga nĩ ici, na wacithikĩrĩria no ũgũtonga. Thiri ya mbere ĩra ũcio mũrigainie nĩ gũkĩra tũkarute wĩra. Mwĩre ĩyo nĩ mwanyita thiri ya mbere, na thiri ici wathiĩ gũcirutithia wĩra ma no ũgũtonga. Thiri ya kerĩ ya gũtonga ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũthiĩ wĩra. Ĩno thiri ya gatatũ, thiri ya gatatũ mũrore maitho-inĩ mwĩre ĩno nĩyo ya hinya powerful, mwĩre ĩno nĩyo powerful, mũrore maitho-inĩ ũmwĩre ruta wĩra. Ndakũhe thiri cigana? Gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũke JCM ngũhoere ngũgaragarie, ũgĩũkĩra wone ngari ĩgwetereire ĩtahĩtwo ũũ ũneo atĩ mwathani ũroke kanitha thinaca umĩre 6 tiriũkĩra mwathani ndagũthaitha ngĩkinya mũciĩ ngore nyũmba ĩyo ya kũkombora ũmĩeheretie hau ũkamĩthamĩria mũgũnda wa ĩka ĩtuĩke yakwa. Ndakwĩra no nawe ũgakua ũkĩhoyaga ũguo. Thiri ya mbere ya mũndũ kũgĩa kĩndũ, tondũ nĩgetha ũgĩe kĩndũ no ũkĩoire kĩene, kana ũthũkũme gĩaku, kana ũtigĩrwo kĩanyu. Nĩ twaiguanĩra? Tamba ũkanje gũtigĩrwo kĩanyu tondũ ũciarĩtwo wĩ wika. Amba ũkanje hau, ona gĩa gũtigĩrwo kĩha, ona gĩa gũtigĩrwo. Nderagwo atĩrĩrĩ nĩ my mother, Ben, we nĩwe kĩhingana gĩakwa, ndũkamake, indo iria ciothe tũkagĩa Ben nĩwe ũgatigĩrwo. Ndakwĩra nginya baba ndamũthikire gwakwa. O arĩa manjĩra nĩo magandigĩra kĩrĩa mageka atĩa. Namba 2, kanja kuoya kĩene. Na wenda kũmenya kuoya kĩene nĩ kĩũru, oya thimũ ĩmwe kana kamera ĩno haha wĩkĩre kabagi, ũngĩhunjagia ũgũthondekwo hau na Ngai atigwo. Kĩndũ kĩrĩa ndĩcua nakĩo ngĩnyitĩra na ũgĩe kĩndũ gĩaku mũtakorania kĩũria na mũndũ, nĩ gwĩka ũrĩa Ngai erire Adamu, ruta wĩra na moko maku. Na ũngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai oigire, tondũ ithuĩ twaheirwo wĩra, ithuĩ twaheirwo wĩra, na watumia makĩheo wĩra maciarage na makaigua ruo, na ngĩoya kene nĩ kuohohagwo. O mũndũ erirwo arute wĩra wa wake, ithuĩ tũgatinda tũgĩtengemania. No hwaĩ-inĩ tuoka-rĩ, tũkaheo mweke tũkũne mwana ũkue mĩeri 9 ũrute wĩra waku. Koguo gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gũikaraga atarĩ na ihu o mwaka o mwaka. Ona ũrĩa wĩ haha nena rĩo agĩe rĩngĩ o ĩrĩma ndũngĩgĩa rĩngĩ wĩna rĩu. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ tũthiĩ wĩra, tũrute wĩra, tũmũrehere indo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Gĩthũrai, niĩ njũkĩte haha tondũ ũmwe nĩ atuĩte matua ma kũruta wĩra na moko make. Ona niĩ ngũrokete wĩra thaa 9 cia ũtukũ. Praise the name of the Lord. Ĩni, ona niĩ ndokaga wĩra tondũ ũngĩonia cirika wĩ pastor na ndũkwenda kũruta wĩra makuaga mũndũ ũru mũno. Ũkorage bishofu ta niĩ ngĩtwo njiũkie kagui ngetwo nĩ mbaria ta ũyũ mbaria ũyũ no mũcirika wa JCM endagia mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Cactus Properties makoragwo harĩa Green Spot na no mũcirika wakwa na nĩ ndĩmwĩraga mbaria ndũgatonga nĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ ũgatiga kũruta wĩra atĩ bishop ndĩrathire South Africa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩnyua wa iratũ nĩ nĩ arathiĩte South Africa na ngari rĩmwe nĩ wega mũtũrĩre-inĩ ũkagũrũka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũngĩũkĩra atĩa woe ngari atwari South Africa na gũtirĩ mũndũ ũgwetereire gũtirĩ andũ anyu no akiuga atĩ it is possible na tũgĩte ta tũgĩtĩkia kĩnyua gĩkiumagara. Praise the name of the Lord. No nake agĩthiĩ na kũu rĩ ithe ndathire agĩcokanĩrĩria andũ amonie ũrĩa mekũruta wĩra tondũ kũruta wĩra nokuo gũgakũrehera kĩrĩa wendaga metha igũrũ. Ĩĩ ona ũngĩmenya thiomi ciothe cia kanitha kuma Riverside Liverpool ũrĩkĩrĩrie na Rikiki okorwo metha igũrũ hatiuma ngima ũgũkorwo hatarĩ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ mũraika ũrakũhĩka ndũrĩkie gũthioma one metha-inĩ hatirĩ o onake. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa kĩndũ hatarĩ wĩra. Tuko pamoja watu wa Githurai? Gũtirĩ hĩndĩ hakarehwo kĩndũ hatarĩ wĩra. No nginya wende wĩra nĩgetha wĩra ũcio ũkũrehere maciaro. Maandĩko moigaga nake mũruti wĩra na guoko kũregeru nĩ agathĩna. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ tũgiagwo mũno na tũkagiĩka mũno rĩrĩa tuona mũndũ ta Ndama agĩtwarithia ngari nene. Ndũbatiĩ kũigua thĩna, wĩra nĩ ũrehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wonaga nyũmba ĩ yake na ndakĩte no mũndũ wa bangi. Kwĩ mũndũ wa bangi wanyitĩtwo nĩ borithi akĩnyitwo akĩgucia bangi, thigari cikĩmwĩra we nĩ twĩona gwaku na gũkorwo kwĩna ĩngĩ, agĩkĩrwo randiroba maikũrũkĩte akĩona kĩnyũmba kĩa ngoroba ta kĩrĩa gĩa karangu akĩgũthagũtha borithi akĩmera rũgamai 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 kũrĩa nĩkuo gwakwa kũrĩa nĩkuo gwakwa. Hakiumĩra twana twĩrĩ tũtungu twarĩ na mbagi cia cukuru kiuga icio nĩ ciana ciakwa nĩ hĩndĩ irathiĩ cukuru. Gũgĩcoka gũkiuma mũtumia warĩ mũtungu mũthaka mũno hana wa kĩrumba akiuga icio nĩwe nyina wa ciana icio ciauma. Agĩcoka akiuma mũthuri wĩhumbĩte ta mbaria ena briefcase akĩra borithi ũcio nĩ niĩ. Mũndũ ũrĩa ũkĩona maũndũ me make ona atarutĩte wĩra no mũnyui wa bangi. But a normal person no nginya ũkĩre akarute wĩra na one indo ciake na njĩra ya kĩhoto. Praise the name of the Lord. Ta rĩu nduka ĩrĩa ya igũrũ harĩa nĩgetha mendagie spare magũthondekagĩre thimũ mone ũtonga na njĩra ya kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Andamũhoera inyuothe gũtiramakania kũrĩa umĩte gũtiramakania kũrĩa ũciarĩirwo ndahoya mwathani we wĩrutanagĩria Jehova ndakanareke wĩirĩrie ũtanyitĩte kĩndũ na moko maku. Jehova ndakanareke gũtuke mũtũrĩre-inĩ waku ũtanyitĩte kĩndũ na moko maku. Andũ arĩa mũtwarithagia nduthi gĩai neema ya gũthiĩ gataxi rĩu tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Atumia arĩa mwĩna ibanda haha ambiai kũgĩa nduka cia kũhingũra mĩrango tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Inyuĩ mũrendia matumbĩ Jehova nĩ amũhe mĩkawa tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Mũndũ wothe wĩrutanagĩria ndacokaga na thĩ athiaga level ĩrĩa ĩ mbere yake. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ njũĩ he mũndũ ũrũgamĩte arauga ĩ niĩ ndĩmahũraga ngeta. We no wĩcirie ũkoragwo wĩra ĩ no nĩ indo wonaga Na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gũtonyio kĩhunjio-inĩ kĩa indo nĩ cionekaga ũtarutĩte wĩra. Na njaizie mwoka weterere tũkũhoere atĩ tũkũgaragarie ũkĩre wĩna indo. Niĩ ndibangaga andũ raini atĩ nataka mpange raini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo sio kupata, ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana uguo no Uganda riria president aingataga Idi Amin thenema-inĩ nĩho akwĩraga chukua hiyo njuka, mũthũngũ akaingatwo na we chukua hiyo. Thaa ici gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũkore kĩndũ ũtarutĩire wĩra, ona mwana ũrĩa ũciarĩte wamũciarire na wĩra. Warĩ okĩ warutire cati o ta mũndũ ũracimba. We na mũndũ wĩ mũgũnda ndũndũri nĩ mũhanai. Ĩni. Praise the name of the Lord. Maũndũ mothe nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ wĩra. Mwĩre wĩra nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrathaitha thirikari ya bũrũri ũyũ ĩgũithĩrie andũ aya magoti marute wĩra tondũ nĩ mendete wĩra. Mwanake wa nduthi nĩ arekwo agũre nduthi raithi, ame maintain raithi, erutĩre wĩra. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa marendia tũtuka gũkũ nĩ magũithĩrio indo ciume raithi, magũre marute wĩra. Na thirikari ndĩgecirie atĩ hĩndĩ ciothe andũ mendaga gũteithio, andũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kũmwĩra maũndũ gũkũ mũkamera ithuĩ nĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra, tondũ andũ mangĩendwo matuo ngombo nĩ kũninwo maninagwo hinya wa kũruta wĩra, nĩgetha ũthĩne werwo thiĩ harĩa ũgateng'era, werwo coka ũũ ũgateng'era, tondũ wĩ mũhũtu na wĩna thĩna. Nĩ twarega thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wa kũrehererwo ona kana wa kwĩyehera. Praise the name of the Lord. Uga nĩ ngũruta wĩra na moko makwa, nawe Jehova ũrathime wĩra wa moko makwa. Praise the name of the Lord. Nũ ũrĩ wakoma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ agokĩra agakora 4,000 metha igũrũ? Airĩtu no mũrĩe bĩa, no wĩkore nacio ũtauma kũrĩa bĩa. Praise the name of the Lord. Nye no mũrĩe bĩa mũndũ ekore nacio, no ũtarutĩte wĩra ndũrĩ kĩndũ gaikia mũhuko. Praise the name of the Lord. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ atĩo, kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ ũtarĩ kĩndũ. Ona wainũka kwanyu thigũkũ ndũraio nginya soda ĩrĩa ũkũnyua. Acio angĩ meragwo tata mwarimu gabanta mama sifu gakok ũkambĩrio story ũtinde ũkĩgamba kũu ũkuo meherere. Praise the name of the Lord. Roho ũrĩa ũrathiĩ rita rĩrĩ around, na nĩ kwenda andũ a Gĩthũrai ndĩmwĩre mũkene tondũ kwĩ nduka ĩrahingũrwo Gĩthũrai. When your neighbor is being blessed, be happy, because God who is blessing people is in the neighborhood. Na we wonaga nduka ta ĩrĩa ũkerirĩria na Ngai agakũhe. Wĩrutanĩria waku ndũkanathiĩ ũtonete. Bwana Yesu asifiwe sana. We wonaga mũhunjia tani ũkaigua wega na ũkerirĩria, Jehova arogũtua, tondũ kĩrĩa mũndũ onaga na agakĩrirĩria atarĩ na ũru ngoro acoke arute wĩra nĩ atuĩkaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩekaga atĩa? Nĩ atuĩkaga na akagĩa. Are we together? Kuma ũmũthĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte. Ngai we mwene akĩra Adamu, nĩ ndakũmba wĩ wakwa na nĩ wa mbere no ruta wĩra. Kwanjerirwo arĩthithinaga akona gĩako. Ũguo gũthithina nĩ kwega. Praise the name of the Lord. Ũrĩthithinaga ũkona gĩa kũrĩa. Rekei tweherie mentality ĩyo. Kũrĩ andũ nginya mathiaga tũnyũmba twĩna gũkũ kũhoerwo mohetwo itambaya ndune na kũhakwo maguta nda atĩ nĩgetha mũtonge. Ĩ no ndũgatonga nĩ ũndũ ũcio ũkerwo thiũrũke ũkĩheagwo ũrathi. Nĩma ndake ngwĩre, wauma kũu rũciũ ũgathiĩ gwetha wĩra. Praise the name of the Lord. Uga kuma ũmũthĩ Nĩ ndacenjia. Nĩ aigana haha manerora hunjia makĩhunjia TV ũkerwo sasa guza TV. Okorwo nĩ wahutia TV ũbatiĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno. Atĩ guza TV upokee gari. No kona biũ mũthuri wĩna nda igana ũũ na nderu cigana ũũ anyitĩte TV. Atĩ agĩe kĩ? Ndume ũthiĩ wĩra ũgũre. No ũtarutaga wĩra, mũndũ ũrutaga wĩra ona thirikari no ĩmũkombere, ona bengi no ĩmũkombere. Ũtarutaga wĩra nginya bengi ndĩngĩgũkombera. Ũguo na wona mũndũ na nduthi ya gũkomba mũhe gĩtĩo akombeirwo tondũ nĩ arutaga wĩra. Atĩ arete atĩa na makari gũkũ atũhũrĩra atĩa honi na makari ma gũkomba. Kenya ndũngĩkomberwo ta kuoribaĩte. Ona ya gũkomba nĩ wĩra. Praise the name of the Lord. Mungu atukuzwe. No andũ matiendaga kwĩrwo ũguo. Mũrenda ndĩmware raini haha atĩ ndĩmũhoere. O mũndũ agĩkinya mũciĩ akore ngari ĩigĩtwo no parking. Tori ũcio ũngĩ ĩigĩtwo nũ. Andũ arĩa onoku biũ haha rĩ, ta thiĩ harĩa mbucĩrĩ-inĩ ũikare mũkĩra wa bara wanjie by faith gwĩtia nyama wĩhithĩte by fire by faith wĩtĩkio wakwa renga kiro inya eheria kĩhĩndĩ by fire by ũgũtinda hau na ũhũrwo nĩ andũ a Gĩthũrai na ũtwarwo Mathare nĩ ũgũrũkire no umĩte wĩra ũthiaga ũkarũgama harĩa ona ũkĩgũraga kuota gaku ũkagũraga na ũrũme. Praise the name of the Lord. Kwanja nĩ ũmwĩra wega mũno tanĩria kaigana hau nĩria aitinia kaigana hau na ĩndĩ ũruga akĩrĩ ciaku. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta kĩrĩa mũndũ arĩaga kiumĩte gũthũkũma-inĩ gwake. Ũraiguaga wega mũno kiumĩte gũthũkũma-inĩ gwaku. Ona ũkĩrĩa ũkoragwo na ũrũme. Ona ũgĩthiĩ harĩa gĩbanda tondũ niĩ nyendete kũrĩa gĩbanda. Ta rĩu ndageria gwetha kĩmwe na maitho haha. Eh? Kĩha. Ona haha thutha. Ĩĩ nĩ mũkarutagĩra nĩ? Ĩni na tũchipu. He tũchipu twĩho tũrugagwo nyendete twĩkĩragwo kamũnyore arabu tomato ĩgekĩrwo thĩinĩ na gacumbĩ arabu ĩgekwo ũũ. Ĩ nũĩ ũngĩrũma chips ĩyo nĩ ta kũrũma muoyo wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Ona ũngĩthiĩ gĩbanda-inĩ uge mboco na ũthece cabaci cigana wamenya nĩ ũrerĩhĩra na ngũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩrĩ kũruta wĩra gũtũmaga mũndũ ndagatuĩke ngombo. Ũngĩaga kũruta wĩra ũtũraga ngari-inĩ ya Maathai ũtukũ gwatuka kecabi gĩra igoti. He mũndũ wanguĩte tũgĩthiĩ kũndũ mathiko-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyuaga. Twathiĩ mathiko-inĩ rĩ na nĩwe ũnguĩte rĩ Bwana Yesu asifiwe sana. Naikaraga thĩ ũguo arũgama nginya gũthiĩ kĩoro ngarũgama. Ndanogire nĩ gũtinda ngĩka ũguo nginya rĩa mũico akĩnjĩra horera tũkĩinũka nĩ ndĩkwĩ. Kuma rĩrĩa ndagĩire gakwa rĩ no nga ndatuĩkire ngombo ya mũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo ndatuĩkaga ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo nĩeraga mũndũ niĩ ndigũgweterera onokorwo nĩ ũkũnguĩte tũgĩũka reke ndĩinũkĩre tondũ nĩ ũrĩ mbia ũngĩingĩra matatũ. Praise the name of the Lord. Twĩ hamwe. Ta rĩu mũtumia ta Ndama ũguo arutaga wĩra rĩ kwĩ mũndũ ũngĩmũinainia nginya ithuĩ arũme. Aria ma. Ĩĩ tũtue we brother tũtue nĩwe mũthuri wa Ndama. Ĩ to ũtũmwo na ũgathiĩ. Ĩĩ tua nĩwe. Mũndũ kana nginya mũtumia wĩ tũbeca twake akoragwo e valuable na he ciugo atangĩrwo nginya nĩ mũrũme ena tũbeca. E mũthuri watindaga akĩra mũka nĩ ekũmũingata. Akĩra mũka ndauga atĩrĩrĩ rĩu nguo nyina mbũi nyina mbũi oya nguo ciaku. Hĩ arabu rĩmwe akĩigua mũtumia agweta mbia. Halo atĩ mirioni igĩrĩ. Gathuri gagĩkira ũũ. Haiya akaunti yakwa kai nĩ wega baba Ngai akũrathime ona nĩ ngũbatiĩ mbia. Thimũ yarengwo akĩũria mũtumia wagweta mbia. Mũtumia akĩmwĩra ĩĩ nĩ baba wanjĩkĩrĩra mirioni igĩrĩ. Na rĩu reke njoe nguo o ta ũguo kũnjĩrĩte. Mũthuri akĩmwĩra na inyuĩ atumia Mũkuaga maũndũ mothe serious. Ithuĩ twanjĩra njoe nguo ithe wa mbũi. Ĩĩ nĩ ũrehe ngũhũrĩre. Nĩ hinya wa mbeca. Ngai aramũhe mbeca tondũ nĩ njega. Uga nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũma wĩra ũrĩa mũrutaga wĩtĩkĩrĩke na kĩrĩa mũndũ endagia kĩgũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbeca ti ngoma, mbeca nĩ njega. Praise the name of the Lord. Mbeca nĩ njega. Ndũkanacimene na ndũkanauge nĩcio nyina wa maũru othe. Mbeca nĩ njega na mbeca nĩ igũpositionaga. Ũrona mũndũ wĩna mbia na ihũa ĩ we ũtarĩ ũkomaga ũgĩũkĩra rĩho we ũrĩ waigua itonga atĩ Musalia Mudavadi akomete atĩ mpisa athĩnjwo ihũa ũrĩ waigua ĩ atĩ kana ũkaigua mũndũ mũtongu atĩ ndanokĩra ena ngai na we ũtarĩ mbia ngai ũcicinaga na mũiko wĩ wika ũhiũhagia mũico no rwacina ngai na mũiko ũciũhagia ũgacetithia mũiko ũkahĩa nyamũ ĩhohere na thĩinĩ. Praise the name of the Lord. Ngai aroreka mũrute wĩra wanyu na wĩra wanyu wĩtĩkĩre moko manyu nĩgetha ũkarĩaga kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka, nĩgetha ũkehumba kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka. Amũkĩrai hinya wa gũthondeka ũtonga. The Bible says, I am the Lord who gives energy to make wealth. Ngai no ugaga nĩ niĩ heaga andũ hinya mathondeke ũtonga. Jehova aromũhe hinya ũcio, arogiria mũrware nĩgetha mũrute wĩra na moko manyu. Ona mũthuri ũcio imwe igacĩra na nduthi yake auma wĩra na nĩ agũra marigũ methĩ na nĩ mega macio, na angĩkinya mũciĩ akore gũtarĩ kĩndũ, ciana nĩ igũkaria iheo cumbĩ. Praise the name of the Lord. Ngai arotũma mũtũre muoyo. Ai guoko ndakũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, uga ameni. Ndũkarware, tũbeca twaku tũrĩa tũnini wonaga tuone wĩra mwega wa kũruta, mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Jehova aroetĩkĩra kĩrĩa wendagia gĩtĩkĩrĩke. Arĩa mwethete wĩra mũkaga, rita rĩrĩ hingũrĩrwo mĩrango ona ĩrĩa mũtagũthagũthĩte. Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, harĩa wĩriragĩria gũgakinya, Ngai wa matu-inĩ arogũkinyia. Praise the name of the Lord. Rĩu tũhoe. Nĩ ndauga wega kana ngũrehete kĩrori kĩmũnegenere? Rĩu rĩ mũregaga gũka JCM Sunday nĩkĩ amwanyu? Ĩ asa andũ a nduthi nĩ njũĩ nĩ mokaga. Andũ a nduthi nĩ mbogi mbwekse ĩyo nĩ ndu ĩ nĩ ũngĩũka JCM. Haya, we ũtanoya guoko rĩ na ndũthiaga kũngĩ rĩ, wagĩte gũka nĩkĩ? Ĩ o tũrehe JCM gũkũ mwĩna mũhunjia mwega ndĩmũne kanitha etagwo ũũ kĩmũngai. We uleterie chari yaku ati Baba Tiu anasema tukupatie kanisa ati wahubiriage hapa Githurai. Rĩu Baba T mũngĩcũnga thaa ĩmwe, Baba T aragia kahora. Ũhunjia nĩ wendaga kũgũthũka mũndũ ũkũrĩte ngima agĩũka agokĩra. Rĩu Baba T arĩmwĩra sasa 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 Jesus anasema hebu tuangalieni TikTok dakika 2. Ũ karangu karangu nĩ mũkũhũmithio mũgũtũrio haha eh? Cagũrai mũndũ ũngĩ. Ĩ? Ĩ? Ngai witũ amũrathime na kanitha nĩ twĩre ihinda rĩeka atĩa rĩakinya. Praise the name of the Lord. Reke ndĩmwĩre Ngai amũrathime na we woka mũthenya wa ũmũthĩ gũkenera kĩrathimo kĩa ndama. Ngai aroharĩria mũthenya kĩrathimo gĩaku gĩgakũngũĩrwo. Amen. Na inyuĩ mũgũtũroragĩra na nĩmwakenera ũndũ ũyũ, ona bloggers arĩa mũgũkĩte kuoya igongona rĩrĩ nĩgetha mũmemerekie ũhoro ũyũ, ona inyuĩ mũthenya wanyu no ũgakinya maũndũ manyu mamemerekio nĩ andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Tũhoe. Arĩa mwĩna ngũbia githĩ to mũtĩye Ngai tu? Ĩĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai tu mũtĩye Ngai ũcio ũcio ũkũhete ngũbia nowe mwene mũtwe. Praise the name of the Lord. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, hĩndĩ ĩrĩa tene wagĩire rĩciria Rĩa kũũmba thĩ. Ngai wa matu-inĩ, andũ arĩa marũgamĩte mbere yakwa ũmũthĩ rĩciria-inĩ rĩu Ngai nĩ magĩire ho, na maandĩko maya no matũririkanagia nginyagia ũmũthĩ. No ũrauga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩa andũ aya ti meciria ma ũru, no nĩ meciria ma kũmeka wega na makagĩa na rũciũ rũkagĩrĩra na rũkinyanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, nĩ ũthagathagĩte mũthenya ũrĩa tũkĩte gũkũngũĩra ciĩko ciaku cia tha na cia magegania iria ũkinyĩirie kambuni ya Dama Mobile Spares. Na Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ngoro yake njega, nĩ tondũ wa wĩheani wake na kwenda andũ na makĩria arĩa methĩ, Ngai, andũ acio nĩ monire nĩ wega moke makũngũĩre kĩrathimo kĩa ũcio maiguanaga nao akĩambarara. Na Jehova, nĩ twaria ciugo haha twaiga o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa kũririkanio, rĩa kũririkanwo na gũkinyĩrwo nĩ mũnyaka. Ndagũthaitha, o ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eri akorire mũtumia wetagwo Hana agiĩkĩte ena maithori, akĩmwĩra, "Arahũka rĩu, inũka wĩthambe, ũrĩe no nyue, Ngai wa Isiraeli nĩ egũkũrorera mathĩna maku." Ngai wa matu-inĩ, ndũgamĩte Gĩthũrai ũmũthĩ, nĩ ngwenda rita rĩrĩ ũririkane mũtumia wĩ haha. Nĩ ngũgũthaitha rita rĩrĩ ũririkane mũthuri wĩ haha, ũmũrorere mathĩna marĩa mamũgĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na tondũ nĩ watwĩrire, Ngai wa matu-inĩ, we ũrathimaga wĩra ma moko ma mũndũ, o mũndũ ũndũ ũrĩa ekaga na arĩ haha, Jehova, ĩtĩkĩra gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Arĩa mendagia indo, Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra ciĩtĩkĩrĩke. Ngai wa matu-inĩ, arĩa maheanaga services, Ngai wa matu-inĩ, ciwetĩkĩrĩka. Na arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa marutaga mawĩra, Ngai, ũromakinyanĩria na ũmagacĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ oranagwo na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ ehotaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ aheagwo gĩtĩo. Andũ aya, Ngai, mathikĩrĩria mũgambo ũyũ, ĩtĩkĩra kũmakinyia level icio, tondũ we nĩwe ũkinyagia andũ level icio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rathima wĩra wa moko mao. Aingĩ ao marũgamĩte haha, Mwathani, nĩo metereirwo kũrĩrĩo kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magaka kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magacetwo aciari ao arĩa mararete gũkũra. Mwathani, ndagũthaitha, ngoro cia andũ arĩa me merirĩria ta mau, Ngai, ndũkanareke mathiĩ mũno ũtũkinyanĩirie merirĩria ma ngoro ciao. Ndagũthaitha, Mwathani, ũmaririkane arĩa, Ngai wa matu-inĩ, mararera ciana ciao na njĩra ya gũtangĩka na kũng'ang'ana mũno. Ngai, ũromaiguĩra tha, ũmahe ũhoti na ũmahe hinya, kĩrĩa merirĩirie magĩage, Ngai, matekũng'ang'ana. We nĩ ũrĩ ũhoti ũcio, na nĩkĩo werire Musa rĩrĩa akũririe andũ acio, "Ndathiĩ ngũmehera atĩa?" Wamwĩrire, "Thiĩ ũmere I am who I am." Na tondũ, Ngai, we nĩwe we, teithia andũ aya a Gĩthũrai, teithia andũ aya no maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuohorithie, Mwathani, maũndũ marĩa marĩ mao mũgĩko o wothe ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũndũ ndakanakinya handũ hana. Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũũthengia na hinya waku mĩgambo ĩrĩa yekĩrirwo atĩ mũndũ mũna ndagakinyũkia. Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kweheria mĩgambo ĩyo, tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Na tũrũgamĩte haha, Mwathani, rĩu tũgũtĩe nĩ tondũ wa nduka ĩno warehe ya Adama Mobile Spares thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai. Ĩtĩkĩra ĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya arĩa mekwandĩkwo wĩra kuwa itũra rĩrĩ. Mwathani, tũma makinyanĩre na mehokeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa makoraga biacara ya mũndũ nĩgetha mamĩthagathagie kana kũmĩthũngũthia ta ngano maya, Mwathani, matikuona nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona biacara iria ingĩ ciĩ Gĩthũrai nĩ ndaciambararia moko-inĩ maku, Mwathani. Rathimanĩria andũ a itũra rĩrĩ. Anjia gũcenjia status ya itũra rĩrĩ, anjia gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagwĩtĩkia na twakwĩhoka atĩ maya mothe nĩ ũkũhingia, tondũ ti gũgwatha twagwatha, no nĩ gũgũthaitha twagũthaitha. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, sema amen. Sema, "Nimeamini katika jina la Yesu." Nĩigana mena wĩtĩkio matikarĩkia ũrĩa mahana? Wĩtĩkio ũcio wĩnaguo, Ngai aroũkinyanĩria. Amen. Rĩu ndĩrerwo tũrenda gũthiĩ harĩa arĩa mokire rũgiri-inĩ. Bwana asifiwe. Ona inyuĩ amũkĩrai ũguo twaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda gũthiĩ harĩa Karangu nĩoke atũtarĩrie, tondũ tũtiiganĩra ithuothe harĩa na nĩ bara ithe tiguo, na tũtingĩenda mũndũ agũthwo. Ithuĩ ona tikaba tũgĩtigwo amwe haha tũkĩina ĩni, nĩgetha harĩa rĩ hatikagĩe na commotion. Mũndũ aringwo nĩ ngari na nĩ ũru mũno gĩcagi kwanyu maigue atĩ waringirwo nĩ tukutuku. Ithe ti nuksi na rĩngĩ kwanyu waumĩte kuo nĩ gũtuthwo nĩ ng'ombe, rĩu ningĩ Nairobi ũgũthwo nĩ tukutuku. Nĩwona maũndũ macio matingĩkorwo makĩrĩkia wega. Praise the name of the Lord. Amen. Kekarango atũtarĩrie na ithuĩ tũthiĩ harĩa tũhingũre nduka ĩrĩa mwanjie kũingĩrwo kũingĩra kuo mũthondekerwo thimũ cianyu. Ngai witũ ndakĩmũrathime, Ngai witũ ndakĩmwĩke wega. Nĩ mũgoka kũnjikaria mweri 21 ma nĩ mũgoka andũ a Gĩthũrai? Niĩ nĩ njũĩ andũ a nduthi nĩ magoka tondũ nĩ manyendete, ndĩ patron wao. Andũ aya angĩ ma nĩ mũgoka kamaga tũthĩnjĩte ng'ombe 30 na mbũri 100, mũrenda cigathiĩ kũ? Ndĩrenda hĩndĩ ĩyo mũkarĩa.